Ndakwĩra mũrata na mũthikĩrĩria wa Rũgaroma na Mwathani Ogocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai ahũthagĩra mahinda ona imera iria tũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre nĩgetha atuĩke wa kũrathima ciana ciake. Mwaka ũyũ nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũtwambararia. Nĩ ndĩramenya twĩ Julai na nĩ ũrarigwo Ngai no akambararania ĩni. Ngai nĩ arutaga wĩra kinya rĩrĩa tũtarona ta areka, na reke ngwĩre behind the curtains korwo wamenya maũndũ marĩa Ngai areka nĩgetha na mbararie mũtũrĩre waku no mũcokerie ngatho. Ũguo Ngai witũ no egũtwambararia, no maita maingĩ nĩ twagaga kwambarario nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũtangĩkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na rĩkĩ mũthĩrĩra tũrore rũgano rwa aici erĩ arĩa makoragwo marĩ thũ citũ na arĩa matũnyariraga thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Maandĩko ma Ngai maratũra ibuku rĩa Mathayo 6:34 atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. O mũthenya ũrĩ na mathĩna maguo ma kũigana. Ũyũ warĩ ũtarani wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ amenyaga nĩ kũrĩ maũndũ merĩ matũgiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Guoya wa rũciũ, rũciũ gũgathiĩ atĩa, rũciũ ngarĩa kĩ, bithi ya ciana ikaima kũ, nyũmba, mbeca cia kũrĩha nyũmba ikaima kũ, ingĩruci wĩra ũyũ rũciũ rĩ gũgathiĩ atĩa, ingĩehera ngorwo itarĩho rũciũ ciana ciakwa igakorwo ihana atĩa. Ũgakorwo na guoya wa maũndũ marĩa matakinyĩte. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoragwo ho na nĩ ũtũgiaga mũno nĩ kũigua ruo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrekire mũthenya wa ira. Mũndũ ũrahatire, kĩũndũ ũrekire, mbegũ ũrahandire na nĩ ũrarigwo Mwathani, maũndũ maya rĩ gũgũthiĩ atĩa. Reke ngwĩre tũngĩtuĩka meciria maitũ marĩrongoragia o maũndũ marĩa mahĩtũkĩte kana tũkarongoria guoya wa maũndũ marĩa maroka, no twage kuona Ngai agĩtwambararia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ guoya ũcio nĩ ũkĩte na ũgatuĩka kĩhĩngĩca, ũgatuĩka stronghold, ũgatũnyita ona tũtingĩona Ngai agĩtwambararia. Ririkana ũrĩa twaigire thĩinĩ wa ũrutani ũyũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtĩtagwo Ngai ũgoka kana Ngai warĩ kuo etagwo Ngai niĩ ndũire, Ngai wa kahinda gaka, tondũ Ngai eyonithanagia arĩ na hinya ithenya ritũ kahinda karĩa tũrahĩtũkĩra. Na no nginya tũgĩe na discipline na twĩhoke Ngai atũteithie, atũhe hinya na atũhe ũhoti wa kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha atũteithie tũtigetikĩre gũtuĩka sabotaged nĩ guoya wa maũndũ marĩa magoka kuo rũciũ. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ maũndũ wetigagĩra last year na Ngai nĩ okire na agĩgũteithia na nĩ ũkinyĩte harĩa ũkinyĩte. Korwo ũtangĩgĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai ũrĩa wagũteithia ũkĩhandwo maũndũ macio wetigagĩra rĩ, arĩ o kuo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ egũgũteithia kũhandwo maũndũ marĩa ũretigĩra igũrũ rĩgiĩ rũciũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakũhe guoya ũgakwagithia toro ũgĩtigĩra nĩ ũndũ wa rũciũ kana mũthenya ũrĩa ũgoka? Ndiratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũndũ ũcio tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgũtangĩkĩra ruo rwene. O mũthenya ũrĩ na mathĩna maguo ma kũigana. Na rĩ korwo Ngai atũteithia tweherie worry, tweherie anxiety cia rũciũ. Angĩkorwo nĩ maũndũ twekire na nĩ tũrigagwo tokorwo maũndũ macio nĩ magatũkinyĩra rĩ, tokorwo he mbeũ njũru wahandire na nonaga nĩ gagũkinyĩra rĩ, ko ũtangĩthiĩ kwĩ Mwathani ũmĩ confess. Maandĩko matwĩraga atĩ nĩ kũrĩa Johana wa mbere 1:9 atĩ tũngiumbũra mehia maitũ akoragwo arĩ mũtugi, arĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ etwohagĩra, na thakame ya mũrũwe Jesũ Kristo ĩgatũthambia kuma kũrĩ mehia me mothe. Ko ũtangĩthiĩ kũrĩ Ngai wĩre Mwathani nĩ kũrĩ mbeca ndaire, wĩre Mwathani nĩ kũrĩ mũndũ nderire ũru, nĩ kũrĩ mbeũ ndahandire tarĩ njega na nĩ ndũna guoya atĩ ahota kũnginyĩra. Mwathani harĩ ũndũ ndĩrekire na ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua guoya nĩ ũndũ waguo. Ũthiĩ ũconfess guoya waku kũrĩ Ngai na Ngai nĩ ekũhandwo nĩgetha ũhote kũ enjoy na ũhote kũ maximize gĩkeno kĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
nĩ ũndũ ũcio tigaga igwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgũtangĩkĩra ruo rwene. Nĩ kũrĩ Ngai ũgatangĩkĩra maũndũ marĩa makahanĩka rũciũ. Ngai akũheaga hinya wa kũhandwo mahinda marĩ ũrĩ na harĩ ũrĩ. Rĩrĩa wĩcira ũhoro wa rũciũ kana wagĩa na mĩtangĩko nĩ ũndũ wa ira na guoya wa maũndũ ma ira, reke ngwĩre no wage kuona Ngai agĩkwambatĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai aratwĩra o mũthenya ũrĩ na mathĩna maguo ma kũigana, na nĩ ũtũteithagia twĩ thĩna-inĩ. Nĩ Ngai, maandĩko maratwĩra atĩ Ngai nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Rĩrĩa ũrahĩtũkĩra thĩna-inĩ, ũteithio wake ũkoragwo ũrĩ hamwe nawe. Ndũgatũũre mũtũrĩre waku na guoya, ndũgatũũre mũtũrĩre waku na regret nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wekire. Wĩhoke Ngai nĩgetha ũhote kũ-maximize gĩkeno kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na wone Ngai agĩkwambatĩria. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmenya kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ tũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ wa rũciũ. Maita maingĩ twanaga thayũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũretigĩra, tũkarigwo gũgathiĩ atĩa Mwathani, na ngoma agatũma ngoro citũ igĩe na mĩtangĩko mĩingĩ. No hoere my brother na my sister, ona niĩ ngĩhoera ũtũteithie kũiganĩra na maũndũ marĩa ũreka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna confidence atĩ ũtugi ũrĩa ũratũteithirie kũhandwo maũndũ marĩa tũretigagĩra mbere, noguo ũgarekereria nĩgetha ũtũteithie mũthenya wa rũciũ. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩkora ũtangĩtũteithia kũhandwo tũrĩ hamwe nawe. Kĩrathime my brother na my sister, matongoria no mahotanĩre maũndũ-inĩ marĩa magũkorwo magĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tha ciaku no tiwe atuĩke cia kũmatũnga, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũruta thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngũya Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa ndagĩka icio wahũthĩra hamwe naniĩ, ona thengiũ nĩ ũndũ wa comments icio iroka, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message nĩ tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngũtĩĩte mũno tondũ nĩ ũndĩĩte na nĩ ũtĩĩte kiugo kĩa Ngai. Ngai arorathimaga na njĩra iria tũtangĩhota, arokũrathima agwĩke wega na agũtuge nĩ ngwendete na wĩ kĩrathimo. Tithia thayũ. Ngai akũrathime. Asante sana. Thengiũ mũno.